Rucini rwa umuthi niro Speaker Ndego Wahome arokire ari na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtwarithia cikaro cia muthenya wa umuthi na mbere indi yakinya kĩhingo-inĩ we na aruna ake makora maũndũ nĩ ngũrani na ũrĩa magwĩciragia. Nataka kujua whether the Kimemia is the commander of police in Nyandarua. Kurigererio kwa Wahome ni undu utumurire githagathago kinene na kuria muingi hamwe na mwahumo wa ajumbe mambĩrĩirie kung'ethanĩra na mbũtũ cia borithi arĩa mauma manyagĩtio, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maobithaa ya borithi kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Ĩndĩ ona thengia wa ũguo gũkũhanaga ta mbũri kũhũragĩrwo ngita kuona matikũnogaga kũrũrũngana. When the governor is not the owner of the machinery, he has not employed the drivers, he is not fueling, he is not supervising the construction. But immediately after 1 kilometer of road is done, however badly it is done, the company associated with the governor is being paid 150,000. These are the issues I'm raising. Nĩ ndeto ĩkũmithĩtio nĩ Wahome hamwe na arũmĩrĩri ake na njĩra nene makiuga watho wa igoti nĩ ũragararwo kuona igoti nĩ rĩrĩathanire Wahome akorwo agĩthiĩ na mbere na wĩra wake ta speaker wa bunge ĩno. It is a sad day for democracy and human rights and the constitution of this country. It is the speaker, through the speaker's rules, who has authority, total and absolute discretion on who enters the assembly. Now I'm being told by the police how I should get into the assembly and with who I should get here, when the orders should come the other way around. Actually, it is me who is supposed to say who is to be invited to the house according to the law. Itongehoya president witu riu oke nigetha ateithie atumia Nyandarua, ciana cia Nyandarua, andu aria mena mawathe tondu riu no kiriro gutire wira ungirutika Nyandarua ihinda riri ni undu wa haro iria cieku kirwira issues cia thibitari na ke maundu maria mothe muigua Wahome Ndego akiaria maundu macio ni mama na ni mama tumete Nyandarua ikinye haha turi umuthi tukahingagiririo tutigathii bunge ku vote tukawangare tukurugamio ni kiama kia Jubilee. Na thutha wa ngucanio na nditimũrano ya ihinda iraihu niho mũingĩ woire watho moko-inĩ na wahingũra kĩhingo nake Wahome hamwe na aruna ake magia na kanya ga kũingĩra, ũndũ ũrĩa mũingĩ ugĩte no ti mbica njega ona hanini. Niĩ mũthenya wa mũthĩ nĩ ndamaka tondũ ndĩratigĩrĩire Chief Justice Mwerũga order ciothe cia igoti ikorwo ikĩheo gĩtĩo. Speaker acoketio nĩ order itoĩ cigana cia igoti, no mũthenya wa mũthĩ nĩ ndamaka kuona itihetwo gĩtĩo. Kwendu gwĩgĩtwo borithi nĩo marahũthĩrwo kũgirĩrĩria speaker akĩte atĩa oke gũkũ. Sisi tulichaguana ili kazi ifanywe, lakini hatukuchagua viongozi waweze kutuaibisha katika nchi nzima, kwa sababu kwa sasa ukiangalia Nyandarua County nchi ya Kenya inaonekana ni county ya fujo na furugu. Mwahu wa ajumbe arĩa mararegana na ũtongoria wa Wahome maugĩte karothwo na mbiri ĩndĩ matigwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ Wahome makiuga ndakoretwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũtwarithia cikaro ici. Nĩ aheirwo wĩyathi ũcio wa kũingĩra nĩgetha oke eke kĩrĩa eriragĩria gwĩka, na rĩrĩa okire akire amemba ega twa welcome aingĩre eke ũrĩa angĩenda. We mwene niwe wĩgĩtũmĩkire kĩgiria aingĩre na gũtirĩ mũndũ mũgirĩrĩirie, na no twende kũmenyithia atĩ atige kuuga atĩ tuma na matharaita ona mũngĩtũrora ũguo tũrũgamĩte tũikarĩte ũguo gũtirĩ mũndũ wĩna mũcinga. Mongereire na kuuga nĩ maiganĩire na ũtongoria wa mũnini wa speaker Zachary Njerũ, na ũguo makiuga itua rĩu rĩa igoti rĩa gũcokia Wahome rĩtiagĩrĩire kuona nĩo mamũthurire no ti mũingĩ na rĩu nĩ manogetio nĩ we. Ithuĩ nĩ ithuĩ twamũthurire na ithuĩ no ithuĩ tũraugire tutiramwenda thĩinĩ wa bunge ĩno. Koguo horo wa gũka na kũhũthĩra imwana ũru agathia kama ciringi 200 nĩguo moke marehe vurugu gũkũ. Rĩu ciana imwe ciene thaa ici cie nginya borithi. Ngucanio ya ajumbe bunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua ndĩroneka gũthira na ihenya, o Mwahu ũkĩenda kũiyũkia ũtongoria wa bunge ĩno, ũndũ ũrĩa ũngĩthararia ũthii wa na mbere wa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalao thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.